Okay. The medium, my brother. Wow, karibuni sana. Oliver Mutisia, karibu sana. Tumekuona hapo. Yes, na aria gyo the maroka karibuni. Tuina Pastor Ngaruiya and of course Virginia na Davis. Muthenya wa umuthi haria ho thiori karibu sana. Oh yes, twi haha handu hegwetwo Konza. Tukire gucera muthenya wa muthu wa Valentine, tugira Valentine itu turabe celebrate ra guku. Na nikio tugiukire twikirite nguo cia red ithuothe. So yes, ugo niguo guhana. So haria hothe uri njwe ni muthire gwikenia. Urendi sana na ithuĩ tukiri guku. Gutirĩ kindu kiega ta kiria ta mahoya. Muthenya ta wa muthenya wa kuhoya. Kuhoera nginya wendo ti uhoro wa mahua. Mahoya maingi. Ihua ndu no ri kuhoha. Mahoya maingi. Ikaurete tera. Araria ate areyumiriria. Turenda maundu maingi. Muthuri wakwa unjirire atiriri ati akenire ni gukira agikorora rucini. Auga Ngai ni amuririkana. Anjia pastor angikohe kiugo kiingira na kiria gi thiini wa ibuku ria Romans 8:28 ati all things work together for good. Ira gwaka kurukire rucini akore agikorora. Akora agikorora. Ndu hota kumagara ugikororaga. Ngajira riu muthi. Ndatinda guku nginywa tundimu. Maundu makihorera gwake. Otherwise Ngai ni mwihokeku. Yes. Na ni mwagiriru iguru ria maundu mothe. Naguo. Ndagicokeria Ngai ngatho ni gukiuka kunjeria na guku hindi ino ya urauga gutire mahua naguo ndiona maingi guku. Mahua mekuo. Yeah. No, ithuĩ maya nĩ mahohu. No rĩu barothi ũngĩũrio what is the Valentine? And who was the Valentine at the major purpose? Ndamethikĩrĩria nyamũ ti njega. Kũringana na mũtaũkĩre rĩ, ti nyamũ njega. Kwanja mũndũ ũrenda kwepuka. Mũndũ ũrenda kwepuka andũ rĩ, no natiji. Ĩmwe ndarora interpretation yayo rĩ, kwa mũndũ wa postĩte ndanahenania rĩ, ĩmwe ndĩkoragwo ĩ njega. Anga nĩ ya ngoma. Ĩni. Ũngĩrora kiugo gĩkĩ rĩ, hatirĩ handũ kĩ biblical. Na ũngĩthoma mũndũ ũrĩa wetagwo Valentino rĩ, ũngĩthoma history as this guy was known as a Valentino. No wone kaba gwĩkĩra thuti ya maruni. Igoti rĩa maruni ũguo kũndũ gĩthaka-inĩ. Kũndũ kwĩna ngari hawe. Pastor nĩ wende na rendi. Kana gwĩkĩra royo, wona kana ici royo, purple. Wĩkĩre ĩtagwo atĩa pinki. Maũndũ macio mokaga magakĩagĩra. Ngwĩciria rangi ciothe rĩ, ciothe nĩ ironekana. Nĩ bright. Maruni nĩ bright. No tũngĩũria atĩ biũ rĩ, let us ask ourselves, what is Valentino or Valentine? Tuge Valentine tũhana ndakora hena tũjuici hena tũmaĩ, ĩno nĩ yakwa ngwĩkuĩire hau. Rĩu tũũria atĩrĩrĩ, what is a Valentine? Barothi tondũ nĩratwĩrĩte tũke tũhũrwo mbica kũrĩa Valentine. Ũratwĩtagĩra kĩ?
Niĩ na ndiũĩ. Ũcio nĩ mũthenya wa ndũũ. Ndiũĩ nĩ ndiũĩ by the way. Nyoka kũruta tataria. Nĩ njuge yakwa. No andũ aya nini maũndũ maya nĩ moru. Nĩ ndiuga kĩ yakwa. Nĩ njĩtĩkĩte atĩrĩ. Okay, wendo ũtũire ho. Na wendo ti wa mũthenya ũmwe. But I think the same way ũrĩa tugaga kũririkana gũkua kwa Jesũ rĩ. I think it's the same day. Yatirwo tarĩguo mũthenya wa Valentine wa andũ arĩa mendaine. Kũririkania nĩ atĩ. No watuire. Rĩu rĩ kũringana na tũkire tũkĩmenya tũkĩrwo. Ona nĩ gũkorera tũkorirwo. Ũrĩa wakorire gĩcera. Toto ũrĩa mũndũ atũtũĩ atĩ thani nĩyo ĩrĩaga irio. No angĩkorwo atĩ. Kana mũndũ Eni. Koguo reke njuge atĩrĩ. Nĩ ta gũthithia tũthithagia rĩrĩ maũndũ ma tene marĩa nĩ ũndũ warĩa wakoreire noguo inaendelea. So I think that's my suggestion. Okay, the origin of the Valentine or Valentine Day, it was a Romance festival of Lupercalia held in the middle of February. So it was a traditional na krona kidu yetagwo na Romance festival. There is something they were celebrating about a certain man. Na ngũcio wari wendo wa mũndũ ũcio ndwari wendo witũ. Ndũngiuga mũndũ arĩa nĩ anyua bangi ugaga atĩ na nĩ ũkonyua. Rĩu gĩkĩ nĩ kĩoho na mũndũ endaga kũhingũra kabiacara nĩgetha endie nguo nyingĩ cia redio. Ũrĩa ciĩ nĩ tũigana magũra tũburoti na tũmithia. Mũtirona niĩ mũthĩ ndĩna karedi. Ndikwenda gũtigwo thutha. Yeah. Ciaikuachwo nyuma. Rĩu nĩ kaũndũ ga ku understand na nĩgetha ũkahota na kũrĩ andũ makũmenana nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩ andũ marĩtana mĩrura, kũrĩ andũ marĩthecana na macuba. Na nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kiugo Valentine. Tiga mwarĩ wa ithe witũ Virginia haha he ũndũ ingĩauga. Ingĩauga nĩ ũrimũ. Makũraganĩra ũrimũ. Nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩa rendi. Tondũ rĩrĩ nĩ kĩndũ kĩa rendi. Tondũ tũria atĩrĩrĩ to describe our mom there Virginia. Ndanatiga kwĩroha ũrĩa koragwo mweru na mũtigakiuga kaĩ ndoraga e mweru. Brother ndanatiga njuĩrĩ kũrũgama ũrĩa arũgamaga ona tũtaru tũthiĩte o. The life is kama kawa. Na rĩu ĩno yatũma andũ mamenane, yatũma andũ maganie gĩtĩo, yatũma andũ mathũkangie mbeca andũ mangĩa invest thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Atĩ andũ meranage mbeca ici rĩ. Rĩu he mũndũ ũgũire na ngari harĩa ũgĩthiĩ kũu Naivasha. Mahĩtanirie thimũ yahũrwo. Thimũ yahũrwo rĩ. Rĩu no amenya andũ ta barothi, ndiuga barothi. Nĩ kuga ndaheana ngerekano ya barothi. Rĩu niĩ thimũ yakwa ĩngĩhũrwo no hoera ingĩngatĩra ngoma mwana nĩ araitwo njĩkĩona. No rĩu barothi nĩ ũkũigua ũria atĩrĩ nĩ aje akĩndeho hau ko studio. Rĩu mũtumia rĩ ũcio ahiũkĩrirwo maguthania na me ngari-inĩ marũa ngari eka atĩ. Rĩu marĩra kĩrĩa kĩnjabi. Marĩra Valentine kĩnjabi. He maũndũ wagĩrĩire kũrora atĩrĩ things could come and go. But there is nothing. He maũndũ matakariganĩra. Investment waneka kana kĩndũ wanaiga kana mahoya wanahoya. Karĩ mĩaka igana atĩa thirĩte kuma barothi wĩmenye na Valentine ĩno. Nĩ mũno. Nĩkĩ ũngiuga wana gain. Gũtirĩ. Atĩ this Valentine tarũ nĩwona mwarĩ wa ithe witũ Virginia. Akanyiria nguo ya ngirisi. Ndĩkuonie. Athi makeup ya ngirisi. Acinire 5,000 ũguo. Hua. Kamata ithuĩ twĩgũthire. Tuoka kũnyua. Ũrĩa Rahabure. Rahabure. Rahabu tarĩu akiuga atĩ andũ a Kĩbĩbĩri tũtiendete rendi. Rĩu pastor wa Kĩbĩbĩri. Ona pastor rĩ. Niĩ ona nyambe njuge atĩrĩrĩ. Ona niĩ njuge ona nĩ ta ngatho ndĩramba gũcokia. Gũkorwo ndĩnyuĩte ya rendi na ndaigua atĩ kwĩ mũthenya wĩtagwo by the way ũyũ nĩguo mũthenya wakwa wa mbere wa kũmenya atĩ kwĩ kĩndũ gĩtagwo Valentine. Tondũ ndirĩ ndaigua ũhoro wa Valentine ona korwo nĩngĩkoragwo ngũcia ndarĩ wa ũndĩ ĩngĩ ĩtarĩ na Valentine. Koguo rĩrĩa ndaiguire nĩ Valentine rĩ na ndĩraigua andũ mekĩraga rendi rĩ ndacaria nginya mbangũ ya rendi niĩ ndekĩra na ndaigua nĩ kũheanagwo mahũa. Ona korwo nĩ njamanirie na mũndũ nĩ ngĩkĩrire nĩ megũkĩona he mũndũ njamanirie nake aheirwo. Rĩu no ndĩraigua ndĩ mũcanjamũku ndĩramenya ihũa rĩu nĩ rĩrĩ covenant.
Ihua nĩ covenant. Ko rĩo ire na warĩa mũkĩria na ndũnarĩa rĩria. Nĩ covenant. Eni. Yeah. Nona maũndũ mothe tarũ. Kĩheo gĩothe gĩgwĩka. Yeah. Mũndũ agũka na agenda no ũheo ihũa wathi kuma mũndũ thutha. Ũkageri kuga wĩ mũhonoku. Na mũndũ yũra mũirĩtu witũ kanitha-inĩ aranyonirie atĩ mbete ĩyo rĩ athiaga akagũtha mũndũ ũguo akehĩtũka kana agakũgeithia tu akwe smile akora I'm very sorry agathiĩ utamtafuta no ũhaice nginya matatũ ĩrĩa ĩyo ũmũkore Naivasha rĩu mwena Naivasha mũkota kwaria mũno akwĩre nĩ hambiru ĩno ĩkona rĩu angĩkorwo woire ihũa nĩ tũgũkũhoera nĩ tũgũkũhoera tũgũkũririka tũkĩndedicate mũgũnda ũyũ rĩ discourage arĩa mendaine tũtirama discourage no mamenye atĩrĩrĩ arĩa mendaine rĩ rĩu ti kuga atĩ wendo nĩwe ũmũthĩ tũngĩka ũguo mũrakuua covenant inyuĩ rĩ mambia kwĩyumbũra ũguo covenant mũrakuua mũrĩ erĩ tũciĩire rĩakwa tũciĩire twĩna na mũheci Google muheci woi tuciire twina muheci na no origirie narĩo rĩu andũ memenyerere tondũ nĩ ũrĩ arata na mahota gũkũrehera ihũa rĩu rĩahota gũtũma ndũkanahike kana ndũkanahikanie no ũreherwo ihũa rĩa gũkuoha Ajie maũndũ macio twĩthomithia na pastor tũgũthomithia kiumia gĩkĩ tito ciothe mũciũkaga na nona maũndũ nona ta hĩndĩ ĩno ya kambeni tamba ũyũ politician mararega gũtũgũrĩra t-shirt hĩndĩ nĩkĩ kana ngũbia nĩ ũgekĩra ngũbia ũkauga mũndũ no Pastor Ngaruiya ũcoke ũkaga kũmũhe kura na menye ĩyo nĩ mwĩhĩtwa arĩa wa kĩndũ gĩake tondũ wa moni ũkamũthura anyway tũtiuma hau rĩu rĩ twĩgũkũ Konza Phase 1 andũ phase 1 nĩ twamerire nĩ tũgoka kũ-dedicate mũgũnda wao ũrĩa magũrire tondũ rĩu mũgũnda nĩ mũthiru rĩ rĩu hatirĩ ũndũ tũtakaja nĩ kũ-dedicate mũgũnda ũyũ na tũkĩmenya tũka-dedicate nĩ Pastor Ngaruiya na nĩkĩo twĩ gũkũ twoima haha nĩ tũgũthiĩ phase 2 na mũndũ ũtaigithĩtie na phase 2 twathiĩ kũmĩhoera rĩu ũmĩoe ĩhoere so pastor ũkũhe ndagĩka nini tondũ harĩ hema ĩngĩ tũrĩamba no nginya twambũre ĩno tũcoka twambe ĩngĩ yes Ngaruiya nĩ mwĩhokeku. We are here for one major reason. Yes. About dedication. Yes. And the power of dedicating everything. Parothi thimo yaku ĩha ũthomere kiugo kĩa Ngai. Biblia ndatiga ha ngari-inĩ ĩno yaku. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Leviticus, ndĩrenda parothi tu atũthome thĩinĩ wa Leviticus chapter 18:26. Maũndũ ma Arawi. Maũndũ ma Arawi 18 kũrutia maru wa 26. 26. David amenya Leviticus nĩ maũndũ ma Arawi nĩ ũkũĩ ni ngĩkũĩ ko nĩ ngũkũria rĩngĩ na Gĩkũyũ 26 nĩguo no inyuĩ no nginya mũrũmie kĩrĩra kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo na mawatho makwa andũ arĩa maciarĩirwo bũrũri ũyũ wanyu kana ageni arĩa matũranagia na inyuĩ matikaneke ũndũ ona ũrĩkũ wa macio marĩ magigi nĩ gũkorwo maũndũ macio mothe nĩmo mekagwo nĩ andũ arĩa matũraga bũrũri ũcio mbere yanyu naguo bũrũri ũcio ũkĩnyitwo nĩ thaahu ona inyuĩ mũngĩgwatia bũrũri ũcio thaahu nĩ ũkamũtahĩka o ta ũrĩa watahĩkire arĩa matũraga kuo mbere yanyu ũrĩa watahĩkire arĩa marĩ kũu mbere yanyu gĩtũmi kĩatuĩke kĩndũ gĩtagwo dedication neno nĩyo andũ aingĩ matabariũaga ũngĩgaka nyũmba wage kũmĩdedicate nyũmba ĩyo nĩ ĩgakwarĩria ũngĩgũra mũgũnda wage kũdedicate Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ arĩa marĩ mbere yanyu nĩmo kĩrĩa marĩ kuo nĩ manyitanire na Ngai ingĩ magĩa tĩri ũgĩthaha na tĩri warĩkia gũthaha rĩ ũkĩmatahĩka nake Ngai akauga atĩrĩrĩ mwathi mwegwatĩra tĩri ũcio rĩ mwathi mwagũra tĩri ũcio rĩ mwĩtĩkĩre kwarĩria ndũkanamũtahĩke ta ũrĩa watahĩkire arĩa marĩ mbere yanyu nĩkĩ gĩtũmaga andũ mauge mbeca cia mũgũnda itigĩteithagia mũndũ endia mũgũnda tondũ ndahotire kũ-dedicate mũgũnda ũcio ngoyana ngerekano na mũtungatĩri wa Bishop my Apostle na andũ aingĩ manaigua kĩheana testimony ĩyo nginya Apostle Kimani akiuga atĩrĩrĩ he mũgũnda harĩa Girigiri mũndũ agũrire ngoma ikĩmwarĩrio tukũ ikĩmwĩra mũgũnda nĩ waku maratathi but we are the owner of the land parothi no ũgũre ngari ta ĩno yaku ĩno ya thutha ya black ngari ĩno yaku wagũra waga kũmĩarĩria ĩkorwo nĩ yaku maratathi no ti yaku rĩtũ no ti yaku tĩri
na niguo Ngai erie ciana cia Isiraeli Musa thikiriria murore tĩri ũcio ndũkanamũtahĩke ta ũrĩa watahĩkire arĩa marĩ mbere yanyu na nĩkĩo tuoka kũdedicate mũgũnda ũyũ nĩgetha wĩtĩkĩre arĩa makũgũra wĩtĩkĩre nyũmba wĩtĩkĩre ihiko wĩtĩkĩre ciana wĩtĩkĩre cukuru wĩtĩkĩre gwakwo na wĩtĩkĩre gũtonga barothi nĩ ũĩ nyũmba ũngĩthamĩra ũguo ũhare ona ũbutwo wĩra kana ũthiĩ nyũmba ũbutwo wĩra mũtumia marahire testimony enja wa bũrũri arathamĩire nyũmba mũthuri arabangire nguo atamũingatĩte arathiĩ mwarĩ aramũrega na mũriũ araingĩra ndawa-inĩ cia kũrebia ũndũ wa gatatũ arabutwo wĩra ũndũ wa kana ndoĩ mbeca ciake kũrĩa irathi aikarĩte ta mũndũ wĩ mathaa mene tondũ aingĩra nyũmba ĩyo ndamĩhoeire na hano andũ a Ngai twagĩrĩire kũrora tuoke kwarĩria tĩri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ ndwambĩtie na mwarĩ wa ithe witũ Virginia kana ndwambĩtie nene ĩno nĩyo bacon ya mũgũnda harĩa nĩkĩo tuoka haha tondũ haha nĩyo mũgũnda wambĩtie ũthiĩ nginya kũrĩa ũgũthiĩ nĩgetha twarĩrie bacon ĩno na Ngai akanĩtie nginya andũ arĩa matindĩkaga itoka cia mũgũnda so wathoma kĩo Biblia yuga atĩrĩrĩ mũrore tĩri ũcio ndũkanamũtahĩke ta ũrĩa watahĩkire arĩa marĩ mbere yanyu tuoka kwarĩria tĩri ũcio na tũitĩrĩrie maguta twĩre kuma tĩri ũyũ gũtirĩ mũndũ ũgatahĩka ndũgatahĩka kĩhiko ndũgatahĩka biacara ndũgatahĩka nyũmba ndũgatahĩka thayũ ndũgatahĩka gĩkeno ndũgatahĩka riri gũkĩrĩ andũ marĩ na riri matanathamĩra kũrĩa mathamĩire no mathamĩra kũu mathamĩire riri wao kĩehera riri ũkĩmatahĩka gĩkeno kĩa mũciĩ gĩkĩmeherera ũtugi wa mĩtũrĩre yao ũkĩehera nĩkĩo gĩtũmaga barothi tũdedicate nyũmba tondũ kwĩ mĩario mĩingĩ yaragio nomĩa tarĩu ndiĩkaga nĩwe ngwĩraga rũcinĩ ndakwĩra twakinya matu-inĩ twĩna cira mũnene igua mũndũ agĩkwĩra mandakarĩte ta ngoma ũkarigwo atĩrĩrĩ kana ũkaigua tarĩu my friend here nomĩa nĩ mũini wa nyĩmbo kwanja nĩ wa kisasa auga ndĩkuo ta ngoma rĩu rĩ auga ekuo ta ngoma rĩ na gũtirĩ mũndũ ũroikara na ngoma nĩkĩo Biblia yugaga mũndũ nĩ akaheana account of any useless one nginya ndaka ndĩkuo ta ndaka rĩu njĩra bundi agĩaka rĩ egũthera kĩbũi haha angĩ arata aku ndigũkwĩra nĩa ngethiĩ kwĩra arata aku ndigũo nĩ arata akwa nĩ arata aitũ nawe maugaga atĩrĩrĩ wagĩrĩte ta hiti kwanja andũ mararĩ online makiuga atĩrĩrĩ ona TV-inĩ Ngai wĩkuo ta hiti rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ nĩeta Ngai ngĩrigwo kana nĩ Ngai wĩkuo ta hiti kana nĩ mũndũ ũcio ngĩtaugire Ngai atĩ ngerete ta hiti nĩ moĩ ciugo ici ũcio nĩ Regina kau nĩko karatiredi no njĩre hiti wa mũtĩrĩ ũrĩa athiaga akururĩti magũrũ thutha na ndekinyagĩra na ũrĩa athiaga gĩitarũta rĩu njĩra bundi nĩ athondeka mũrango auga Ngai ũcio wĩkuo ta hiti rĩu ũrĩa waitwo kũu nĩ wa hiti mũtheri mũrĩrĩanaga kũu mũrĩũranagia nda ya magego ũgakora andũ marorania remote kana ũgakora andũ marorania tu irio cia mwana nomĩa kwanja athuri matiũĩ kũrora irio cia mwana na ndũkanjũri ndamenyeire kũ ũngĩhe mũthuri ahe mwana ũcũrũ mũthuri nĩ anyuaga mũingĩ gũkĩra mwana tondũ atumia nĩ moĩ kũgucia ũcũrũ nginya haha mbere no mũthuri agucagia ũguo akauga nĩ wamerũka wathiĩ rĩu rĩ mabundi magĩaka nyũmba egũtha kauga Ngai manderinga ta hiti kana ngoma tarora ngoma ĩrĩa na thakame ĩrĩa itĩkaga kũu nomĩa nĩ wega gũteithia andũ we are not just joking but we are speaking the reality tarora ngoma ĩrĩa tarora mũgũrũki ũrĩa na andũ a mĩako tondũ ndanakorwo mĩako-inĩ nĩ ndutĩte wĩra wa mĩako mũno andũ a mĩarake nĩ moĩ nĩ ndutĩte wĩra wa mĩako harĩa ha mahanda rĩka ũkĩrwo nĩ ndenjire mũtaro na koroge no twakinya hau rĩ nĩ waigua irumire ciikũ nyenje ndingĩkĩhota gũtambũka ciugo ingĩ metanaga kũu mĩario ĩyo maneno ni roho ciugo nĩ irĩ roho na Biblia irauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo Baraki aremirwo nĩ ciana cia Isiraeli etire Balamu arie kiugo tu na kiugo waria kiugo gĩkĩ namenya mũndũ ũyũ ti mũhonoku mũndũ ũyũ ndoĩ Ngai mũndũ ũyũ ahoyaga Ngai ingĩ no nĩoĩ the power in the tongue rĩu tũtiũĩ mĩgũnda ĩno yarĩtie atĩa tũtiũĩ arĩa mamĩtigire maugĩte atĩa nĩkĩo tuoka na nĩkĩo ũrona mũrata waku ũrendeirio mũgũnda-ĩ ũmũthĩ akũndĩragĩra kanitha-inĩ rũcinĩ yambire kũroka kanitha-inĩ rũcinĩ arendeirio ndemu nomĩa agũrire na ararĩha cash
na nĩngũkuonia ũnjĩre ũndirikanie nguonie haha title deed ngari-inĩ tondũ anjĩrie niĩ pastor ĩno title deed Ngai arega kũnjokeria mũgũnda ndamũria he andũ Ngai ambrokire mũgũnda no he ũndũ andũ maigagĩrĩra Ngai tondũ Ngai ndambrokire mũgũnda we nĩwe wathire akĩwona no nĩmathire nginya hau tondũ nyendie gũtwara brother ũcio nĩma nĩ rũĩ nake mũtumia ũyũ neighbor atũrutĩra mabu yake neta safi nĩye mũndũ ũcio agũrĩte kamũgũnda kaigana atĩa ona gatingĩtwo 15 by 20 na nĩararutire milioni ici na nĩ rũĩ nĩ gatemu nĩ rũĩ-inĩ rĩu mũndũ ũcio akũrĩraga akanjia pastor either thijũrage mũndũ ũyũ ndamena ndũkathi kũragana anjia pastor no amenya thĩna wothe nginya ndendi ngari nyongerere mbeca ici rĩu nĩ wega gũkora mũndũ nĩkĩ gĩatũma kamũgũnda kau gakũrege no gũkorwo arĩ othe karĩa wonire hau na kũu kũngĩ kũgũre na kũu kũngĩ kũgũre tondũ kwĩ maũndũ twagĩrĩire kũvario na kũrora mũno no nderire andũ no nĩndamenya harĩa no ahinga mĩtambo-inĩ ona ũkĩhinga nĩ wega kũroraga maũndũ mamwe barothi tiga kwĩ andũ kũrĩa thoko ta waru ĩkasachi thikũ ici tũreka nginya sachi due diligence ũrĩa mũndũ athiaga sachi ageka atĩa to takũhikia mũndũ wĩyũrage handũ akue wĩyũrage ũkua mũtigiagia nĩngũkuonia message haha he mũndũ ũnjĩrire rũciria atĩrĩrĩ atĩ arenda ndĩmũhoere eyũrage njoke ngeta father amũtherie akua amũtheririe na kũu ndamũria nĩkĩ anjia mũhunjie niĩ ko nĩ ndoĩ ndiye nĩ mũini ũrĩkũ mũrata waku tondũ anjĩria mũini mũrata wa barothi augire kabange ahikĩti njenge rĩu ndiũ no mwathani Ngai agocwo na nĩ wega kwaragĩria ona kĩhiko na nĩkĩo tuoka twarĩrie tĩri ũyũ tuoka twarĩrie bacon ici tuoka twarĩrie tĩri ũyũ atĩ arĩa magaikara gũkũ nĩ makagĩrĩrwo nĩ tĩri nĩ makagĩrĩrwo nĩ rĩera nĩ makagĩrĩrwo nĩ maũndũ mothe nyũmba iria magaka ona okorwo nĩ cia gũkomborithia tondũ barothi ndirĩ ndakinya gũkũ no nĩndĩrona haha ona ndũrabatara gũtinda ũgĩcina 50 ya kibikibi no kumĩra magũrũ ndĩrona Mombasa road ĩrĩ ĩtigwo ndauga haha no gũtuĩkia magũrũ umĩra harĩa bara no rĩu wĩ gũkũ na nĩndona kamũciĩ gake kandora focus nĩ haha thutha kamũciĩ gathaka nĩngũkonete na harĩa ndauga atĩrĩrĩ andũ arĩa magũka gũkũ twarĩria tĩri ũyũ kuma haha tĩri ũmetĩkĩre maĩ ma gũkũ mametĩkĩre na nĩho tũrathoma tũkauga atĩrĩrĩ andũ a Jericho reke ndoge tondũ wanatũthomera kiugo kĩu thĩinĩ wa thamaki wa kerĩ 2:19 tĩri ũcio ũkĩraga andũ a Jericho ũgĩkorwo nĩ mũrũrũ na nĩ wekaga atĩa nĩ ũhunithagia ũgĩkorwo tĩri ũcio ndũrĩ na muoyo wanindĩkire gwĩtĩrwo Elisha awarĩrie warĩkia kwarĩrio ũgĩciara ng'ombe ũgĩciara mahiũ ũgĩciara ũtonga o ta ũrĩa tuoka kwarĩria tĩri ũyũ nĩgetha ũciare ũtonga ũciare gũtherema ũciare baida barothi to ũguo he tĩri ũngĩarĩria no nyende mũthenya ũmwe ũthiĩ hĩndĩ ũnogete wĩrorere kĩndũ gĩtagwo documentary ĩthondeketwo nĩ mũndũ etagwo George Orig oete nginya ya Kiambu akoya nginya ya Haiti akoya nginya ya Colombia ũrĩa ugaga ũrĩa tĩri wa Haiti wahonire wa Colombia menjaga karati ĩigana guoko gũkũ na gũtirĩ gwakũra indo hĩndĩ ĩyo tĩri wahona ona faida ya handũ hau nĩ ũkĩraga ona ngumo ya handũ hau ĩkagĩa ona value ya tĩri ũcio ĩkambatĩra koguo twende gwĩtĩkĩria twarĩria tĩri ũyũ ũretĩkĩra andũ aya othe na wĩtĩkĩre maũndũ mao ona value ya tĩri ũyũ ĩgacĩre kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ so that is the reason we are here thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na tondũ nĩnjũĩ nĩtũgũthiĩ kũhoera phase 2 ĩrĩ o haha haraihu rĩu ndiramenya kana mahoya macio mothe megũtĩkĩra gũkũ kana tũcoke twathiĩ kũrĩa tũhoe the same na tũitĩrĩrie maguta kĩrĩa tũgwĩka no ndagĩka tũtekũraihia nyingĩ ndiramenya mathaa ũikarĩire mathaa mũno makwa moima mega nĩ andũ tũthire kũhũra makwa moima mega tiga nĩ Valentine nĩ mheshimiwa mheshimiwa na no kuire nginya ihũa ritũ so tuoka kwarĩria tĩri ũyũ kuogoci na gĩtĩo kuma kwĩ Ngai twahoya haha tũrathiĩ harĩa hangĩ nĩ maguta tũgũita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩguo twĩtĩkĩrie ũhotani wa Ngai na nĩgetha arĩa othe makũgũra Ngai aĩtĩkĩre kũmarathima gũkũ already nĩ magũrĩte phase 1 ĩgathira aya ũguo haha tũrahoera kũndũ andũ maigithĩtie marendaga mahoya maya nĩgetha maigue rĩu maũndũ nĩ mahingũka nĩ mega rĩu haha tũrenda kwaria muoyo na nĩgetha gũkũ kwambi kũmera nyũmba na ũrĩa ũtaragũrĩte phase 2 rĩamenya twahoera ũyũ rĩ na twahora phase 2 nĩ kũhota kũgũra kũgũra kũdedicate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩ twarĩrĩria bata wa kũdedicate kũrĩ andũ matonaga rĩrĩ bata ona tĩri ũyũ wa dedicate ona woka gwaka mũciĩ waku ndũkarũgama
ukoraga Farothi the victim na nĩga kũhe testimony ĩmwe nyũmba ndaikaraga na nyũmba ĩyo yarehire manage ĩkĩrehe ũritũ wa mũtũrĩre mwene building ĩyo na nĩ mũhunjia acokire gũka kũnjĩra thutha akĩnjĩra pastor nĩndakũiguĩrĩire tha waingĩra nyũmba ĩyo no tondũ ndamenyire wĩ mũhoi ndaugaga narĩ korwo no ũtige nyũmba ĩyo ĩhonu akĩnjĩra nyũmba ĩyo gũtirĩ mũndũ waingĩra akamena kĩhiko gũtirĩ mũndũ waingĩra nyũmba ĩyo na ngari akauma nayo gũtirĩ mũndũ waingĩra nyũmba ĩyo ena indo akauma na indo ciothe ithiragĩra hau na nĩ wega kwaragĩria maũndũ mangĩ na kwarĩria mĩtũrĩre ya andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ no wĩyakĩre handũ hatarĩ dedicated waingĩra kũu ta thome thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy 28 yuga ndikaiguo mwena ũcio yuga atĩ ũkahikia mũtumia no akoywo nĩ mũndũ ũngĩ gwĩkwo ta mũhunjia ũrĩa mũrata waku na bishop ũrĩa mũrata witũ ũguo Biblia yugĩte Deuteronomy 28 ũkahikia mũtumia oywo nĩ mũndũ ũngĩ ona mũhunjia ũngĩ mũrata witũ mũtumia akaroirwo nĩ mũini ona mena kĩhiko mena kĩhiko kĩhiko kĩega mũno rĩu nĩ wega kũroraga maũndũ mangĩ ma kwaragĩria tĩri ta ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩkĩo tuoka twarĩrie na tuoka gũita maguta tondũ anointing breaks the yokes nĩguo Biblia yuga maguta maunangaga macoki na Biblia yuga maguta nĩ marehaga ũhonio thĩinĩ wa James chapter 5 na thĩinĩ wa ibuku rĩa Mark chapter 10 Ngai akiuga ndamũtũma mũingate ndaimono monie mĩrimũ na mwĩke ringe ciama na mũhake andũ maguta na nĩkĩo tuoka kwaria ũmũthĩ twambarari kĩgongona kĩa Ngai na Farothi tũgĩka njuge thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges nĩ atirĩrĩ bũrũri ithathatũ kũrĩkia mweri wa 25 Ngai akĩra mũndũ ũgwĩtwo Gideon kĩrĩa kĩratũma mũremwo nĩ gũtherema nĩ magongona marĩa thoguo ambire kwambararia mũtanakinya imagine mahandaga indo thũ ciao itingĩũka makĩhanda itingĩũka makĩremera itingĩũka ciambi gũkunywo nĩ nyoni no ciakinya nĩ kũgetha thũ ciao igoka ciothe Amidiani magoka marĩkia gũka magathũkangia irio ciothe na nĩkĩo Ngai akĩra Gideon akĩra Ngai ngwĩka atĩa Ngai akĩmũria what are you doing in the valley akĩmwĩra rĩu rĩ ndona ũrĩa Amidiani mareka na Amalekite Ngai akĩmwĩra ũkĩra ũthiĩ tukũ ũmũthĩ ũmomore magongona macio me mũciĩ ũcio na ũnjakĩre kĩgongona twambararĩria Ngai kĩgongona mũgũnda ũyũ Ngai atũrĩa arĩtie Ngai atũrĩa macereire na Ngai atũrĩa muonekanĩire kũrĩa guothe mũrĩ mũtikaĩrira na mũtigaita maithori nĩ tondũ wa tĩri ũyũ wĩtĩkĩre gwakwo wĩtĩkĩre kũrĩmwo wĩtĩkĩre maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩu ndĩrenda tũhoe rĩu namia ndihotaga kũhoya njikarĩte thĩ niĩ ngwĩka atĩ rũgama njĩtĩkĩrie tu tondũ niĩ ndihotaga kũhoya njikarĩte thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kei tũhoe gatũrũme ka ũthingu nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku nĩ twambararia rĩtwa rĩaku Ngai nĩ wega Jehova nĩ tondũ wa mũgũnda ũyũ wothe nĩ ũgũrĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũkamahe na ũtugi wa mbeca cia kũgũra mũgũnda ũyũ no kiugo gĩaku gĩatwĩra atĩrĩrĩ tũrore mũno Jehova tondũ mũgũnda ũcio tũregwatĩra kwana kũrĩa arĩa matũtangurĩire manarongoria Ngai ingĩ naguo tĩri ũyũ tũtaĩke ona Ngai tũgũrĩte tuoke kwarĩria tĩri ũyũ ndũgũtũtaĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twarĩria tĩri ũyũ hone shata baganda reka mayata bayando reka yata ba shata maganda rababo reka mayata bayanda shata maganda riba turamunya magongona mothe turamunya migambo yothe turareria tĩri ũyũ wĩtĩkĩre gwakwo nyũmba wĩtĩkĩre gũikarwo wĩtĩkĩre kũrĩmwo wĩtĩkĩre maũndũ mothe akie mogoko Jehova matigũikara ta agendi twaria Jehova nĩ makwĩgwatĩra na meramate tĩri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We give you glory my Father, we give you honor Jehova turamunya magongona mothe twaria Jeremia 1:10 the Bible says see today I appointed you over the nation over the kingdom to uproot to destroy to overthrow to break down and to build and to plant. Oh God, we are here in this land in the mighty name of Jesus to uproot to destroy to overthrow and to build and to plant. Kila madhabahu ilisimamishwa, kila ufalme na kila maneno tunaing'oa, tunaisarabatisha, tunatagaza ina nguvu. Ukamwambia Jeremiah in the book of Jeremiah chapter 1 from verse 10, Jeremiah nĩndagũtũma
umunye utharurie waraganie wanange ucoke uhande no ucoke urugamie ni twamunya ni twaragania ni twananga ni twathukangia migambo yothe magongona mothe maundu mothe manario mainya mothe maragia matire na inya Ngai na riu Jehova toria turaga muoyo kuringana inya uria uhete no uria hetwo ni thirikari ya Kenya mwathani toria turaga muoyo ndoka kumararia kigongona giaku na kudedicate tiri uyu nigetha witikire andu aya ndukana matahike ndukanatahike afya yao ndukanatahike utonga wao ndukanatahike indo ciao ndukanatahike iko ciao ndukanatahike ciana ciao ndukanatahike athuri yao thiini wa ritwa ria Jesu na riu Ngai toria turaga muoyo ndiaita maguta maya ngiamura mugunda uyu thiini wa ritwa ria Ngai ithe raka maganda rababozi reka mazoka rabaganda ndareria tiri uyu uhone na nä ndawamå ndaunengera andå aya thä-inä wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo reka mayata baganda shata bakanda bazoka reka mayata ba shata baganda riba thuma mothe kuma bekoni ĩno ndaria hinya waku na rĩu nĩ ndahanda kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtũre kĩthamakĩte na tĩri ũyũ magĩrĩre thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Roho Mũtheru shata baganda rababu tawara Bwana wa majeshi tawara Bwana wa mabwana tawara Mungu wa miungu walio nje ya Kenya walio ndani ya Kenya uwapatie utajiri uwapatie mali za kujenga mahali hapa kwa sifa na utukufu kwa jina la Yesu. Oh God, terio metekere kwa goshi negeteo kĩa rĩtwa rĩaku na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Tĩri ũyũ ũromwĩtĩkĩra, tĩri ũyũ ũromũtheremera, tĩri ũyũ ũrokĩka nyũmba cianyu ona inyuĩ mũtarĩ mbeca cia gwaka ndamũhoera Ngai amũtemere njĩra nĩgetha mwake na mũrũgamie na mũthereme kwa ũgooci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩa Jesu. Mũtikerira nĩ tondũ nĩ mwambĩrĩria na Ngai naguo tĩri ũyũ wĩtĩkĩre thakame ya Kristo naguo mwĩtĩkĩre na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twetĩkia. Amen. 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 So thank you so much. Mũrori wa Barothi wa Thayo TV ona Virginia wa Ngari TV. Na rĩu tũima haha tondũ nĩ twaria kiugo ũguo twathiĩ harĩa hangĩ no gũita maguta na kũhoya nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na kũrĩ mũndũ wothe ũragũrire phase 1 Ngai witũ mũrathime mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkia tuma na andũ angĩ megũkĩte no matingĩhota gweterera ũmwe aroimire US oke tuone mũgũnda wake. Imagine nĩ mũthurĩra tuma aroimire US specifically oke one mũgũnda wake kũndũ gwĩtagwo Atlanta, Georgia. Oke one mũgũnda wake na tũgacokeria Ngai ngatho harĩa ũngĩ bado gũtũmanĩte kuona phase 2 nĩ tũtũraga andũ sites every Saturday no we tũ ndaroneka Saturday tũ nĩ tũkaga Monday twamũreheo nĩ phase 2 na akĩgũra koguo harĩa tũrathiĩ phase 2 nĩ handũ hega still na Old Mombasa Road igereire ho igereire gatagati ona akoragũrire phase 1 Old aracabwo nĩ bara igĩrĩ nene Old Mombasa Road na current Mombasa Road na cierĩ no nĩ mita 36 bara nene nĩ ũkuona 36 meters ũguo kwa gĩcabwo nĩ nyamũ cierĩ nĩ what do we call it bara igĩrĩ so mũndũ wothe kũgũra phase 1 na phase 2 and advantage ĩrĩa nĩguo Old Mombasa Road ikĩrĩire gatagati wa mũgũnda ũguo wakĩrĩ na advantage na koguo mũndũ kwenda gũkorwo akĩigithia tũcemanie na hau oro rĩu tũkorwo twĩ live ningĩ na ndĩrehoka andũ arĩa makĩgũrĩte haha nĩ makena na gĩkeno kĩa ngoro yao nĩ maiganĩra rĩu tondũ nĩ marendete mũndũ kũdedicatwo mũgũnda ũyũ na nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na gwĩka ũrĩa mũndũ arenda ona rĩu ona ithe mĩhuko ndĩgũkĩhingũka ũrĩa arĩa maragũra na installment ĩni Ngai nĩ akũmahotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Virginia ndiĩkahe kaũndũ ũngĩongerera tũtanarĩkia nĩ amakĩra Valentine mwathani gocu Ngai amũrathime mũno makĩria Barothi wa Thayo na Virginia wa Ngari TV nĩ tũrakena nĩ tondũ wa Reverend Ngaruiya nĩ twakena mũno na nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo ndona Ngai atĩ mũgũnda ũrĩa tũrendirie my first mũgũnda wakwa wa mbere wa kwendia na mũno makĩria wa kwendia no ka dedicate ngĩonagĩra na maitho na nĩ ndamenya na no ti maũndũ maingĩ mũno ona andũ arĩa othe merorire nĩ njũĩ nĩ twamenya maũndũ maingĩ mũno ũhoro wa kũdedicate mĩgũnda nĩ ndakena mũno makĩria na ona niĩ no ndathoma kaũndũ kangĩ kega na ndathoma ũndũ koguo nĩ ndakena mũno makĩria na
nĩ ndaigua wega na nĩ ndirakena nĩ tondũ wa ũguo mwatwĩhokire twĩna barũthi wa thayũ tũrendia kĩwanja gĩkĩ na tũrendia mũgũnda ũyũ no ũrathira na nĩ twakena tondũ nĩ mwarathimwo na nĩ njũĩ nĩ mwaigua wega koguo niĩ gĩkeno gĩakwa nĩ tondũ wa gũtwĩhoka na gũtwĩtĩkia na nĩ twamwĩrire atĩ indo cianyu ciĩna ithuĩ mũigue mũiganĩire na mũtikaigue mwĩna thĩna maũndũ mothe manyu nĩ makwa na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria na mwagũra mwarĩkia na rĩu ona kũu kũngĩ tũgũthiĩ tũrĩ o hamwe rĩu koguo no ndĩmwerithĩirie reke tu ndĩmere happy Valentine Day. All right. Good. So no wega gukuririkania we uragurire haha twa dedicate wina bahati tondu February ndirathirwo ta ina title deed yaku na ndĩreciria hii slot ya mbere yahota ukaririzwo next week. So Ngai witũ nĩ mwehokeku na thank you kuri we urihite cash itirakemba kuma cia andũ marihite cash nigetha rĩu tucoke tũingire kuri slot ĩyo ĩngĩ na ukirathimwo we ũgũrĩte nĩ kĩrathimo kũigithia na ithuĩ andũ hĩndĩ ũkerira mũthenya ona ũmwe na ithuĩ tukehoka atĩ wĩ ũmwe wa andũ arĩa maigithia kĩndũ-inĩ gĩa bata kĩndũ prime na kĩndũ gĩgũtũra gĩgũteithĩtie mũtũrĩre-inĩ waku na nĩ wega hingo ciothe ũkĩigithia ũkamba gwĩka maũndũ maigana ũna gũtigĩrĩra atĩ harĩa ũragũra nĩ handũ hega na ona ũkarora igithia naũ nĩ ũndũ wa rũciũ ithuĩ twĩna bata mũno na rũciũ rwaku na Ngai witũ akũrathime mũno ũbarikiwe na we ũkwenda kũigithia thĩinĩ wa phase 2 ũrĩa na namba ĩno 0798 008 008 0798 008 008 nigetha twathiĩ phase 2 nĩ tũgũkuonia ũrĩa hana na tũgũkũhe details icio ingĩ ciothe twĩna Virginia twakinya na hau maũndũ macio mothe tũkorwo twĩgũtarĩria wona twakinya hau ngenda gũkinyĩra Virginia namba ya Virginia nĩ 0706 879 390 92 879 392 na nĩ ya 0706 ũngĩbatara phase 2 aria na ithuĩ nigetha na thengiũ kũrĩ arĩa maigithĩtie thĩinĩ wa phase 2 na gũtuĩka ti thiru mũndũ ũkwenda kũigithia thĩinĩ wa phase 2 another nice project ĩrĩa twathiĩ kũdedicate thaa ici hĩka ndĩkae gũthira wĩroreire kũrĩ andũ aingĩ mũno mareririe nĩ kwaga kuoya haha phase 1 ndũkerire tondũ ndĩ na goro tũrendia 540 cash na installment 590 deposit 200,000 na cia ciothe nĩ cia 50 by 100 wewe urenda kuigithia o rĩu na ihenya Oliver Mutisia wike kaũndũ kana ihenya nigetha ukorwo ri part ya andũ arĩa megũkorwo makĩigithia thĩinĩ wa phase 2 at least maũndũ macio makorwo mega. So thank you so much Davis, no ngĩamagithia. Yeah, so wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho mũndũ wothe wa barũthi wa thayũ and also to thank our reverend here Pastor Ngaruiya Ngai akũrathime mũno nĩ ũndũ wa gũka kũdedicate kanitha ũyũ I mean this land yeah because na kanitha gũkũ blasa yeah, so we thank God and we thank God because of the land imeshakuwa dedicated and also tunawaalika pia kwa the other project ambayo tuko nayo and this is an assurance that mtu yote ambaye amenunua shamba na sisi you have the best people, confidential people ambao ati unafeel hata shamba yako penye umenunua you are very confident that pia hata Mungu anailinda. So God bless you guys and let's continue kushikana pamoja na mashamba watu wanunue tukagũre kĩndũ kĩngĩ nĩ mũthanga twĩragwo mũthanga ndwĩkaga atĩa tũteaga ni kwa mũthanga tũteaga so even the next phase 2 the next project usiachwe nyuma pia wewe jikuachulie kashamba na so that you'll be a proud owner of a property. So God bless you. Yes, thank you so much. Thank you muno our Dr. Bishop Ngaruiya na ũrathimwo mũno makĩria ndũkamakio nĩ mahũa nawe handũ tũkwĩhitha we nĩ ũrĩa twĩhitha tũguthũke tũthiĩ twĩcokerie ngatho thigane na ũhoro wa mahũa mahũa reke tũtigĩre njũkĩ for now. Bye. Virginia bana rĩo rĩathi na mũheci rĩu rĩtiuma rĩake agwo nĩ kũreherwo nĩ mũndũ specific wĩarie gwatuĩka rĩu nĩ rĩkuirwo nĩ mũheci ona no nyambe ndũgame haha tondũ ona Luku nũĩ nayo nĩ kĩaragia rĩu kwoguo rĩ barũthi wa thayũ TV na Virginia wa Ngarĩ gũtirĩ kũratuka noguo ndauga ũguo gũtirĩ kũratuka nĩ ũguo.